Andũ arĩa angĩ makiroka kũhingũra mawĩra mao haha thitĩnji-inĩ ya ngari tauni-inĩ ya Narok, niho Jackline Nampaso arokaga gwetha mũgate wake wa o mũthenya. Mutumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ni mwendia wa ndawa cia kĩmerera iria athondekaga kuma kũrĩ magoko, mbegu na mahuti ma miti ngũrani. Nampaso arauga agaire ũũgi ũyũ kuma kũrĩ aciari ake na niguo arĩagĩra ũmũthĩ. Na ni wazazi wangu walinifunza. Nilizaliwa pale Mau Forest na wakati tulikuwa tunagonjeka kitambo, wazazi wanatutibu. Ukishikwa na homa, mzazi anaingia msituni anakuletea dawa. Turakora arĩ mĩhang'o-inĩ ya guthondeka ndawa akĩhuthĩra makoro ma miri ĩno ĩrĩa ya gũtukania na uuki na maai mararu, tukanio ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo kũhũra homa. Nikishaongeza haya na ikoroga na ule mti tu. After 10 minutes kisha na serve yule customer. Uuki niguo ũteithagĩrĩria kũnyihia ũrũrũ wa ndawa ici cia mĩtĩ. Arĩa magũraga ndawa ici ciake magĩkĩra ũira wa ũrĩa mateithĩkaga nacio kũhũrana na mathĩna matiganĩte. Mĩtĩ ĩno ndamĩona haha kana rĩrĩa turamĩtũmĩra gũkũ Narok nĩ tuonaga ĩkĩhonia mĩrimũ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩhonia ongo nĩ homa, ongo nĩ gũkorora, ongo nĩ nda, rĩngĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, ũgakorwo wĩna typhoid, nĩ ĩkotaga kũhonia. Hii dawa ukikunywa unasikia uko sawa. Juu tumeizoea kama miti dawa. Kugeria ni kwega tondũ nĩ andũ turanyua ndawa, tutituragwo nĩ nda, naona tunyuite mĩtĩ ĩrĩkũ mĩtĩ ĩno. Nĩ wĩra arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu na arĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ anyitaga itemi inene harĩ kũrigita mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.